Rĩrĩ mbura ya El Nino ĩthiĩte na mbere na kura na gũcũngĩrĩria hathara nene ta ikuũ, thama ya andũ na ũthũkangia wa indo, Akenya marorio kwĩhĩrĩria mĩhang'o ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri. Ataaramu a marĩa matũrigicĩirie marauga mbura ya El Nino yaya gũkorwo arĩ ũrathi wa gũthũka kwa rĩera gũthiĩ na mbere, makĩhinyĩrĩria bata wa Akenya kũgetha maĩ ma kũigana, kũhanda na kũgitĩra mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra mogarũrũku ma rĩera. Tukenete gukorwo so far tuhandite mĩtĩ 600,000 mĩena na mĩena in 20, 24 counties, na thĩinĩ wa mĩtĩ ĩno ĩhandĩtwo nĩ gũkorwo ĩgĩkũra tondũ rĩu kwĩna maĩ wega. Mĩeri 3 ĩthiĩte wega ĩna maĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra mĩingĩ mũno, survival rate ĩgũkorwo ĩ igũrũ. Kũringana na Moses Moya, ũrĩa ũtongoragia gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Heart of Green, harĩ bata thirikari yake ndemu cia kũigana kũgetha maĩ, gwakĩrĩria mĩhang'o ya ũhandi na ũramati wa mĩtĩ, muoroto arĩ kũirigĩra bũrũri kĩruru-inĩ kĩa rĩera igacĩru na ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Ũhoro wĩgiĩ gũthondeka dams nĩgetha tũkorwo twĩna maĩ maingĩ as much as possible marĩa megũkorwo magĩ conserve. Moya arauga mweri wa Januari mwaka ũkĩte riũa rĩaya gwakana makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua mabataranagia mũno, akĩũria Kenya gwĩthagathaga wega o gatene. Along the El Nino rains, gũgũkorwo tena gũkorwo na dry spell, na dry spell ĩno ningĩ ũkaigua andũ magĩkaya atĩ gũtirĩ mbura, gũtirĩ maĩ. Koguo andũ mangĩhota gũ conserve maĩ thaa ici, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũga handũ haraihu mũno. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Joakim Njama, ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Ngoriberi ĩgũmagĩrwo nĩ ũmũ hĩndĩ ya riũa, na ũrĩa ũhoete thirikari kũgacĩrithia ũgethi wa maĩ. Na ningĩ nĩ tũkũria thirikari ĩhote kũ harvest maĩ maya na kwararamia damu citũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa thitima. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ maĩ maya mothe mathi, ningĩ twaikara mĩeri 3 kana 4 tũigue thitima nĩ cirongererwo atĩ tondũ kana kwĩna ration-inĩ ya thitima atĩ tondũ gũtirĩ na kĩrĩa, gũtirĩ na maĩ ma kũigana. Jamoho nĩ ahoete thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gũthaitĩra Kenya kumana na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mũiyũro, akĩhinyĩrĩria thirikari kwambia kũrutithia wĩra kĩgĩna gĩa kũgitĩra mogwati marĩa mokanagia na mbura ya El Nino. Nĩ tũkũria thirikari ĩririkane ĩharĩrie wega na gũthaitĩra ũhoro wa mĩrimũ na thibitarĩ citũ cirorwo wega, tondũ mbura ĩno yathi na mbere ũguo ĩrathi na mbere nĩ tũĩ kwĩ mĩrimũ yũkaga tondũ sewage nĩ ciratua. Aya erĩ marĩtie thikũ nini mbere ya kĩgomano gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gũtabanio bũrũri-inĩ wa Dubai, gĩkĩrehe hamwe mabũrũri mothe thĩ ng'ima kwarĩrĩria ũgacĩru wa rĩera. Thiĩ kũrĩa Dubai nĩkuo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria, na wa mbere nĩ tũrakena mũno tondũ atĩ ithuĩ twĩ ta Hearts of Green tũgakorwo twĩ kũu, na tũkorwo tũgĩtwara mateta ma andũ arĩa makoretwo magĩcafa most. Na rĩrĩ mbura ya munĩko ĩthiĩte na mbere na kũringa guothe bũrũri-inĩ, mũingĩ ũhinyĩrĩirio kwaga gũtigithĩria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri. Kuma rũĩ-inĩ rwa Cania, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.